rwimbo rwa Alan Eugene Jackson rwitagwo Small Town Southern Man wakamembe kayo kamwige muthenya wa Tuesday Country Tuesday Terage ithi haria hothi uri muthenya wa muthi Tuesday tariki 28 mweri wa November mwaka wa 2023 Kwigangara jitagwo board chair Gathai Dennis muthi sekjeni yawe kuria Muiga athire mathigo kuria Muiga kunyitanira na family ya mwanake wetagwo Joram Mburu Maina kuria Mahiga Muiga pole sana kuri family yo riu ku ni ku sekjen ari muthenya wa muthi not in a most good. Yeah. How are you? Definitely I am well. Jetago board chair Gathai Dennis. Nani geto ida wa derito the best chairman Eastern Central Kenya. Wa derito. Yeah. Oro abatuko. Awesome. Naiwo mothe turathi country. Iyo mothe de wa country. Nige githungu. Ni na Gikuyu. Nakio. Yeah, definitely. Karibu sana. Asante. Squad ya Kwigangara nduri wa meikarira. Ndie ndoka guku. Jigwa JK. Wima. Dio kire gucuhirira. Riu hau ikarira ni hongo ni ikaragira. Yeah. Ya Kwigangara tumitwaraga oguo. Adere. Yes. Na mu conductor. One woro ya kigina. Ndio murango ini riu. Nakurogo tabia. Nitwage kariu ndi Kwigangara nginya ci hande thiracera cia hwaini. Very learned fella. Definitely ni ndi muthomu. Nego kwirete dia thomeire kuria shure. Etagwo polling station. Oh, wewe thomeire polling station. Ni thomeire kuo. Ni kuremaga. Uthomeire ku we? Ni thomeire cukuru ici nene biu. Tici cia micango. Thomeire gwa guteithiririo ni CDF. Ukaigua wa gatano. O mwana agoka na muciari. Kirathi turenda gwaka. Na moka harambe. Ukaigua ngina cibura no kuo. Na menye uti kindu ya kurangirwo. Ugithomeire big institution. Yeah. Na ngicoka ngiguthuka kuria Makerere. Ti kwendia njugu. Guthoma. We muthiu nginya Makerere. Yeah. Inawe nduo kaira. Ngacoka riu ngakiaga riu wira. Ngakiona nyingire kuria training kidogo ya GSU. GSU. Yeah. Kuria Bakasi. Ngahurwo mieri ikuringo kenda. Uguo mundu angiguticira na kara ni mukuonana. Ni ndikarume. Bara ya kuorotwo ri ndiendaga ngundi magego namo hekada hekada ya rumetio handu ikira ni ahurwo muno ikiruma oyo ungi ikiuga ona kurumana no bara Rwakigwa rudige thomeire cukuru icio. Ni undu mwega ukire mundu thumbed. And learned. Yes. Ine. One. Bura no irathi na mbere kura. Bura no iraura. Na tukera andu maikare mehugite kwina muihuro ni uroko guo ukaigwa na kuria Garissa kwina muihuro ya na andu ni mai ni maraku andu na indo wakora utigite waiga indo cia kunja riri ngi hatiri uguo no wega gukihuga. Yes. Na muno icagi ni kuraura ta Murang'a ri no ukora mbura yurite piu ndirari Murang'a over the weekend actually kuria gwitu miorori yakorie nginya mugunda gukunukite karui kaurete okura ugikona mugunda gwakunuka rui umenya ni ringite nyamone nginyuthi ugathecereria bango guo kona no hahandike riu urathie mugunda ukaigua kobo ya horokera runa nie ri as the chairman I am ndakigwa he mushirika wa tata wao nitugethie macaka ya kuria Murang'a ore twakinya ri ni kware hema
heme kambwo wega piyo na wakirwa tungatiri maguikara mwena uyu nigetha macakaya magikwo na ihenya mathikori tutigutire tugika macakaya wiki ithatu no kuringana uria economy hana ri thiko mugwanja ni njiganu ne maundu ni faster faster twakehurukira haha hema-ini ri mbura wayo riu mundu ni agucia gatiga ke ya plastic hama-ini ni mbura nayo theca thi he undu hema cia gicagi cikuaga mai ni ukora riri hema kugurwo ri ni afitaga wega frame-ini cia cuma yayo ore rathie ikarangite ri no igatuika loose igathie githondeka kaundu uguo ikagia na ukabakuri karaiga mai kadeka kugathwo wega depending na space haria kigite ona kuringana aria makwiritwo mamecurie ringi matirarihitwo wega bakari kugatha hema wega igakiiga mai ukaigwa nyamu yo ne kuite lita cigukinya cia mutungi kana makeria no kona hema ino ni nogire ne hema nogu ni kuite murigo Gamini tondo ni akioire gutire hindi aria tuteithia twita kanitha ri Gamini ni uyu wa kanitha uyu wakwa arona wega ta wega ni ihinda ria kwiganithia gutire hindi atungatiri mangiikara thi wa mai ati wachungaji wanakaa chini ya maji Konya eroko haria igite mai ri ige karima kani rukaratatira guo mutwe wa apostle kihara ya wigwa kaguku gugu ikarati hemeno na nirakionekana ni njeruri ni aitura kana yandikitwo women iyo ndi aitura gikundi gia tumia gia itura arafu akora lebo iria ciandikite hau ri no women ironeka ritwa ritiamenyekana ni riaku akiri ngura ku ni nguru yo iyo ni ragara ironeka riu iyo ni ikangite tumiaka ni arangeirwo ni mariua ne kaurirwo ni mbura nyingi ni ngunje riu hema ni asaya yo Gamini auga rene ihinda ria kwiganithia reke thingate gure mai maria o riu hemetige ko tondu ningi yaiga mai muno ri no ekobofane na ni hathara ingikuo ritu muingi ri ni gu collapse tondu nyumba igwaga ni mbiakire miuru mugutire kindu kioru ta wite kirwo ni mai no akomerwo ni cuma cia hema Gamini ne abate hau no faciriri onoria mai ayathi kuonoria ri he uria matakoragwo makoma mahana kama iroto-ini ukona ni maracayo magathio ya riu no maharukire magaitikira atungatiri a Nairobi Gamini aitiririe kigongona mai Runa kindu kiratharwo muno ni thimu na kirekaniro ya na ke hare iguru we mutiehere na inyuwe araithiriria tungatiri mai na mai mau makoragwo me mahehu oru ta mafuriji Atharoria kigongona riu menya mutungatari ndahunjetie riu ni ambatukanio na heha na he uria magongona maya magethianga ni ukoraga ni kuma na macini riu macini ni ciamba cia horio na cia humbirwo na iratathi kwaura ri ni ukora andu me kamero-ini no riu mbura yathanda wega ri ringi niwe wina microphone ukaigua speaker ya mwena uria yamba yakira tondu ni yakonywo waya nigetha irutwo mbura-ini ukambere kuga mutirajigu mutirajigu kamutarajigu ukaigua we ukiaria ri
nĩ ũkũigua na stereo ũkaigua rĩu mwena wa left nĩ arenga ũkaigua kahingana matũ rĩmwe tondũ ya mwena ũrĩa nĩ yakonywo nĩgetha eherio mbura-inĩ rĩu nĩ mwaria ũrĩa ũraria harĩa mbere oragia nĩkĩo ciareka hau igũrũ maya nĩ maũndũ marĩkũ na andũ makanjia movement nyingĩ rĩu nĩ ageria gũcurũrio hau aregeire ho tondũ nĩamenya auma thĩ mũhunjia nĩ arahunjirie aitĩrĩrio maĩ mũhunjia nĩ akũhunjia kaĩ tũrainũkire ũguo mũtarĩ ahe kiugo kĩa muoyo gũtirĩ na reke mbura ĩkiuraga ũguo nĩ ũkoraga ona no ũkoraga ũrĩa mũgũikarĩte rĩ maĩ nĩ mambiri kũingĩra hema-inĩ magereire magũrũ-inĩ rĩu we rĩ kĩratũ kĩrĩa gwĩkĩrĩte rĩ coro tio nĩ karĩa ga-slim kĩratũ gĩkaingĩragia maĩ mahĩtia manene atĩ macio ũgakora gĩtĩ nĩ kĩambi kũrikĩra mũgũikaranĩtie na mũndũ mũiganaine ta Chef Gathemba ũkona nĩ ambĩrĩri gũkuhĩga gũgũkĩra agathiĩ below sea level gĩtĩ gĩake nĩ gĩakindĩra ũria gwatirĩ mũndũ ũcio nagũikarĩte athire brother gũkuhĩire gĩka gũkũnyitana na rĩu hau nĩho gĩtĩ gĩcokaga gĩkaunĩkĩra ũkaigua nĩau nake wa mũrĩithi kĩu nĩ kĩngĩ kĩu ndangĩkuohera kĩu ũkaigua 350 tũtakwarĩrĩria ũripurĩci gĩtĩ na he tũgĩtĩ ũrĩa tũkorwo twĩ armless ndĩo tũtarĩ ha kũigĩrĩra moko tũtikorwo handũ ũngĩigĩrĩra guoko nĩgetha rĩu tũbangwo ũndũ andũ makũiganĩra andũ aingĩ rĩu natuo nĩ tũkuaga andũ aingĩ rĩu kau thĩna wako karika kau nĩ kangina hawe ikarĩire kũgũrũ wakora rĩu gĩkĩ ngũrĩhio atĩa rĩu kũgũrũ no ũkĩoherwo wonekana ti ũtũrĩka nĩ mũtino rĩu gĩkĩ yaunĩka nginya harĩa ũikarĩire nĩ thaa 8 na 38 wageithio wa Nderitũ kuma kũndũ gwĩtagwo Naikuru ndageithĩka sana no wageithania wageithio nĩ Mwaũra wa Upendo Nakuru definitely yes wageithia wa Nderitũ hau ndagira nĩ mwageru kwagĩra nĩ piũ na Morena Dylan amegeithia wewe Elijah wa ngari KDG 908B Karombu Sacco nĩ ndageithĩka sana ona Sekjen himself he is inside I have never seen that kũrĩa Mũiga kaũntĩ ya Njĩrĩ na Mũiga nĩ kũrĩ airport kana nĩ airstrip ĩyo no nga airstrip ngwĩciria no rĩu airstrip ya Njĩrĩ rĩ wagwa na ndege rĩ no ire nduthi hatirĩ taxi no ire nduthi kumĩra ukaigua I have just landed na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ gũthiaga cukuru gwĩka motivation speaking no ũrauga landed na mona ũgĩtonya na nduthi warandi kũrĩa Njaribũ rĩ kuma hau nĩũkũyũmba reflector na helmet ndũkĩũĩ ũrĩa airborne ũkore reflector yaheanĩtwo nĩ mũteti warũgamaga akĩgwa ũgakora andĩkĩtwo Edu MCA kana no wa ngũkũ no wa ngũkũ
etagwo Brooks and Dunn baro etagwo Red Dirt Road. Red Dirt Road. And from Makerere all the way. Gede kwa kameme kamu gitokiga garaje tago board chair Gathaya Dennis. Na nigetwo ithe wa Derito aka the best chairman Eastern Central Kenya. Best chair wa machea. Yeah. Chairman wa kanitha wetagwo Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center. No araihia ritwa. Ocio no getwika ni urandikwo ri tia ru kwandikwo nyamu ici citagwo atia ireko ici cia abbreviation ikunyihia na ndemwa ni ikuihuria gibau ake ritwa kanitha kire sentence ngima ni mucitari ati wetagwo atia kanitha ucio Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center. Ginya City Center. Ashirika ni igana. Ashirika tha ici turorete 17 na beo ni njega leo murathire murimo etagwo ithe wa Njoki au ya ndaiganira kuu murimo wa Karuga kana murimo UK ucio ndi murimo wa biu na tukimumagaria turi ingi muno na ashirika kanitha othe na ru ndiendeke mundu akinya airport mutigagwo mwena uyu ungi mutimuona agithi mwena uria no mumuroreire icicio-ini ucio ndio wa security mukari hau akiuga ucio akururetie bagi ya etagwo Bellamy Brothers baro etagwo Let Your Love Flow wakameme kayo kamwe getokiga garaje tagwo board chair Gathaya Dennis. Yes. Na ni geto ithe wa Derito the best chairman chairman una ginya shasi lo kanitha kwendo nyiherie ritwa getwa kunyihio ri twambe tuthie kwa county government tumere matuhe marua twambe twandike twandikanire na apostle wa kanitha witu etagwo Apostle Kahiu wa kuria Kayole. HQ ne kuria Kayole. Tuna branch nyingi bururi-ini witu wa Kenya. Tuna branch kuria Elbagon wa Rufaga. Yes. Kuro gwitwo Miru twine ngi kuria gwitwo Mwea kwa Muchere utiagite mukiri na network nene network yeho na twaikorwo twina arata a wira uyu the county tagwo Ken Rogers rwibaro tagwo Coward of the County wakameme kayo kamwe gitokiga garaje tagwo board chair Gathaya Dennis na nigetwo ithe wa Derito the best chairman Eastern Central Kenya chair handsome home and away home and away underline in capital letters home and away definitely givura dogo tuthikiriria haria hothe uri guko Kenya na kuraya na Kenya. Yes. Tuesday tariki 28 mweri wa November mwaka wa 2023 na tugakena ni undu wa gututhikiriria na gutwandikira ndumiriri ya SMS SMS iratukinyira kuhitukira 20014 yes Kameme FM official na mutambo wa Facebook Derito ni uri FB ni the Facebook J Kahiu on Facebook. Yes. Ona kuria WhatsApp no ngoragwo kuo kundu ndaumire ni kundu gwitagwo mumitaga atia iriko he mutambo muritu wi hau uriko TikTok Telegram ocia ni muritu ndaigire ndo ni mahuragwo mbica mena nguo no ci hau thi Kugiuma dengerete ukiora ihenya. Yeah, I've never seen that. Unfathomable. It is unfathomable. There's someone for everyone. Agaitheka sana na ino agaithio ni muru witwo Jesse enda ya guo kuria Githunguri
mena mundu gwitwo Munjes Collection o kou Githunguri kia Bairira ndia kigeitheka he ungi gwitwo Sam Dash Skater na director wako witwo director Wagido Musyoka Wagido ya Wagido Musyoka mwanake muraihu ruruku uguo tambo itiriro kuba kuria kundu gwitagwo Governor Mahai Mahiu na wageithio ni engineer Tasho wa Naivasha ngageithika sana matigetwarire keba kinyozi muthenya wa muthi nirio ananacia ni hindi atwara indo definitely kuria Governor Mahai Mahiu mena teacher Dan wa Naivasha Eric Bakita Grace wa Naivasha na Ndungu wa Montana Resort yes me wima na matiagite kitenge ni wothie ruracio utare gitenge yo ne gwataniro wima sana thank you na ndio wewe turugamirira team Kwigangara yes asante sana na congratulations kuri Kefa Kinyozi na wageithio ni Anu Wamboi mena Kathi kana Sylvia wow maumete karati na megari ni KDB 518T ni matatu kane yao ni matatu andu aria mo matatu yo ne ndamugeithio nani no cio racunga hau ero okire na no adelito auga ni ndauga yeah the chairman has a final say on everything ona kungirwo mbeca cia kioro cirarutwo 600 the chairman kidore chairman ya hura kidore ni uguo ni ciauma Egi Joramu agikomba Joramu ni akunjirite ngugeithie Joramu riku wa gikomba kuria komba munyiri waikurukira haria amuthuri betagwo Amazing Suppliers etagwo Macharia na he muthuri unjirie ngugeithie anjira murigo ni arehete wa thiguku etagwo Matsa Matsa Manuel ni ari matonyo mahonenu ona riri ni ria hau na chomorete gwake wow na muthuri ogwetwo etagwo James Wong wa Ace Prestige Ace Prestige Motors haria Kiambu Road na Sami wa Probox Sami wa Probox endagia iria Probox gotiri undu etonetio yo ndelewire atarutaga ngira ukua ng'ombe ng'ombe ikinya kuri rathi yanditwo nwikua ng'ombe na igakua irio cia ng'ombe thara na kadhalika ona nyamu ikarite ta Range Rover tikwenda ndetha ngenda na ndeka 27 ine noko jete kundu rathite na guku Roytoktok kana Taita Taveta ndaumite Roytoktok gicoka riu the following day ngithie Taita Taveta wi muthi he mundu uthiete kuraya ri no Ndumberi bawata mabudu ndu bakibutwara kundu yeni aro Ndumberi ri Ndumberi ni tukwarite na mundu to Heavy Thinker na njira gutie supermarket Ndumberi demo maku how I have never seen that Ndumberi supermarket ndionetwo Ndumberi gutire supermarket no wholesalers na ndigo Ndumberi kuri andu aingi Abisco how I've never seen it Ruma ikurukaga haria Kiambu I cannot fathom Ndumberi gutire supermarket ni mundu era supermarket no ikurukire Kiambu town Kiambu Moro kana uikuruke Kianda o Kamidi okay how do na gutire kindu kioru to huthire Google Maps ugereire haria Ndumberi urenda kumirira ndenderu utire fara complicated teo ukaiwa kama mundu ka Google gakwira in 300 meters turn left ugagithie ugatani left igakwira riu ni in 500 meters turn right haria urerwo 500 meters ena kirafu na ndirerwo turn right kiandikitwo Karaja Pub
Sponsored by Senator King. Na gekirwo nyota waikorokerera wana kora bishana na Google Maps igakwira kwaja he kaunde gamba tururu igakwiro riu irakwira ucoke ni waigira njira iria tagwathiriire urethondekera njira niki tondu system cia Google Maps cigithondekwo rĩrĩa ciathondekagwo citire cia updatewo rĩngĩ cikia updateagwo after miaka kadhaa kana ihinda rĩigana ũna waikora hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ maki update kũu yo yaheirwo mabu ũrĩa ĩcoretwo nĩ mathorobeo ma thirikari no ground ũgakora tiguo harĩ rakwĩra nĩ ũkinyire destination rĩ kumbe nĩ mũndũ ũraiguire mũgũnda wake nĩ ũraiywo arathi arathondeka kanyũmba gake ka mabati nĩ ndathiĩte ndona gũkũ ngoigwa thĩkai ngĩthiĩ rĩu harĩa ũthiĩ ũgakora buroti ĩno nĩ njake buroti ingĩ igĩrĩ ti njake na ici itarĩ njake nĩ hande mbembe rĩu ndĩ mbembe-inĩ rĩ yanjĩrire you have arrived karigo kogũkaga kũgetha ngĩigua kũmĩikia kiugo koya raia gĩkũnĩ ngĩrumanaga aigua we ndĩrakwĩra ũgere hau ndĩrona bara 500 meters kaigua yakwĩra creature in 200 meters make a U-turn ona kũndũ yũraga mũno nĩ rũthĩgĩtĩ tondũ kũrĩa gwĩtagwo Rosegate ũthiĩ na Google rũthĩgĩtĩ we ũramĩcachĩra wega ũkamĩra rũthĩgĩtĩ ũgakĩbuata nyamũ wamĩrũmĩrĩra rĩ ũkona ĩkũrĩa kwa bote ndeia ũkeona ndeia thutha wa kĩrori ũkamenya nĩ kwahĩtana nĩ wathongomana kũndũ kũrĩa rĩu kũru nĩ icagi tondũ gwĩ kũndũ ũthiaga gakora hega section gatarĩ network ya thimũ ũguo menya ambaga gũtukanĩrwo nayo karĩa signal harĩa rĩcokeria signal na rĩngĩ nĩ mũheirwo direction yacoka no kareganire nayo nĩ tarĩ ko gagũitaga karakũre ndũkarũmĩrĩre coka ũbuate fuata choka kana arĩa network ĩrĩcokera gagũcokia thutha make a U-turn at the roundabout karigwo gĩcagi roundabout ikaga kũrita ndawe na gũkũ mananja ndaigũ roundabout mananja kana kabiti roundabout kwa maiko akora na umĩtaro itogito ngĩthitaita no ya wandeire yandwarire nginya ngurumo ya rũĩ rũtarĩ maĩ agona ĩkĩona onao nĩ eka ũru njĩra make a U-turn koyo thondeketwo mũgĩkũyũ nginya nĩngĩtukanagĩrwo kaigua ayayayaya nĩ niĩ hĩtirie nĩ gwakĩtie bundles mwana witũ woi pole wĩiye wakwa mwana wa Jesũ gũcoka thutha mwana wa Ngai ndagũthaitha coka wũiye
Ni kwahitana ucoka mwembe-inĩ coka nduku na muhembe mwena ũcio ũngĩ wa thutha nĩ ũkuona mĩguna ndukage gũkũrũgama hau nĩ harĩ mĩkora kwanja tarĩu ũguo kũraura rĩ Nora kwanja maeria maya makorwo na tĩri wa black cotton. Yes. Nĩ gũtware handũ ũingĩrie ngari ũikare thikũ ithatũ ngari ĩtarĩ yauma weteire kware tondũ ĩrakwĩra ũthiĩ gũthiĩ na rĩngĩ korwo ĩnyitagĩra na mambere nyamũ ĩrakwĩra ũthiĩ gũthiĩ ũgĩkora itomboya wathi kũruta wĩra kanitha ũkauga nĩ njomoreire mũtondo-inĩ nĩ anjomorete mũtondo-inĩ andũ makaugĩrĩria ũyũ nĩ aragwĩte yo kire kundu korwo effective. Yes. Ego kwenda network njega na kundu nginya farasi maritwa. Menya na uko icagi nginya faraso tise ya maritwa. Kaiwa fareretwo kwa gitao. Taru fara ya kuma Ruiruri. Ukiigua ina tumaritwa fani. Tureta niona kwa mundu. Kwa doga. Kwa Kimani. Na dimenya aneke atumia sitaithanagio nao. Iwe kwa Amerika. Kwa wajeni. Nono iwa watomu. Viena gugu reshau. Kana iwa kwa waithira. No mare daru mako ndoma metukanagia. The ratio road. At kwa waithira. Make right. Moge kondo kaiwa. Where you ne? Where you ne? Uneka guoko gwaku. Kuga. Diora nyamu. Hetoka matuka. Leva kena na nate 7. Inagaithi kuma Naroko. Aha. Naroko kuria kwa mheshimiwa Mathai. Kuria kabini. Mathai ni arugamite ku. Aha. Akiona na kanua to hindi wa Ruiru. Kaya nyihiria kura. Cio ciarĩ nyingĩ. Nĩ iyĩtwo no ndĩmũtetere tondũ ciarĩ mũgwanja. Nĩ iyĩtwo mũno. Arĩ na kura mũgwanja. Nĩageretie. Reke tuge ũguo. Nĩwageithia nĩ Joseph Bangia Naroko. Yes. Na Njuguna Patrick nake nĩ akũgeithia. Nĩndageithĩka sana. Ũciĩ haha Nairobi CBD. Augageithia wa Nderito sana. Nĩndageithĩka sana. Na andũ a Ngirogoni othe mageithĩke. Ima sana. Yes. Wa Nderito. Yes. Rwimbo rwa Alan Jackson featuring Martina McBride rwitagwo Never Loved Beef number ya 20014. Yes. Ona Kameme FM official mutambo-ini wa Facebook. Wageithio ni Gladys Shiku Makario Bangi. Ngageithĩka shana. Na Boni wa Brimac Electricals Nyamakema. Yeah. Ona Moisraeli kuma kũrĩa Gĩkambura barothi wa Kameme. John Magia Kondani. Mustafa wa Garari ga nduka-inĩ. Yes. Joseph Nyaga wa Donax Avekiro ya niko kuheta ciake. Yes. Na ndereba itagwo wa mĩtĩ ya ngari cia 2NK cia kũrĩa Nyĩrĩ. Ocia makuwa kuma Nyĩrĩ akamatwara nginya Mombatha. Mombatha Express. Yes, 001 county. Ocio nĩ aguthũka. Na mũndũ wĩtwo Davidan akanjĩra ekũrĩa Nyahururu. Nĩ akũgeithia shana. Nimesalamika. Boni wa Dama Mobile Spares. Mũndũ wĩtwo AC Gifted Lens. Akauga board chair ageithio. Nimesalamika. I've never seen it. Titus wa Autoguard. Ekũrĩa Buruburu. Akauga salimia Gathaiya. Nimesalamika. He mwanake
ogwitwo Solo K kana Solo Kama arauga ogeithio sana na nĩareka ũhiki mweri 23 December yana wete gũikare ika ndarĩkomage wika ta mũrwaru igora ugire andå arathiĩte ũgatũcimũra ndakũrio nĩ ihinda rĩake rĩrakinyire rekegangare Lydia Mwangi kuma Thika Kahiu wa Naivasha Shege Silver Mist Garage Bypass ya Rowai ona Lydia wa Mathai kuma kũrĩa Muiga Kieni Shiro wa Kubwa Seeds Naivasha wa Monica wa Kariobangi Jathi wa Iria asante ona Njuguna wa Luthuli na Koi Williams Kenneth Gathogwe kũrĩa Kings Golf kũu nĩ Kinangofu Golf tago Kings Golf Kinangofu I have never seen it Nagethio nĩ my sister wetagwo Shiro nĩndageithĩka Shiro na kana kao nyendete muno getagwo gaitĩka Waithĩra Tracy Waithĩra hamwe na my mom tawo nyina wa Ngugi na ithe wa Ngugi Mzai nimesalimika maito na aba awa yes ndageithĩka muno definitely mauga gaithia board chair ndageithĩka muno salama eka ndethondeka thimũ ĩtagwo Waweru Weche Weche na kĩrĩa kũgeithia sana athondekagĩra kũ athondekagĩra handũ ha gwĩtwo Komo nĩ Komo nĩ na kũrĩa Mũnyũ Komo thaiko vie na nduthu gwa kabebe kayo ka mũingĩ yes definitely na nĩwe reke ngwĩre njĩra kiumia rĩ gwĩtuĩka kiumia nĩ Sunday gwĩtuĩka rĩu tondũ kanitha witũ nĩ ũrakinyagia mĩaka 26 nĩ mũkũrũ nĩ kanitha wĩna mĩaka mĩingĩ 26 kanitha ikangetie mĩaka we na hĩndĩ ĩyo he mĩaka tũtatarire tondũ tũtiakĩrĩ na acirika tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũrathiĩ kanitha tũrĩ erĩ na apostle mĩaka mũtatarire he mĩaka twariganĩirwo tũkiuga yanda kũrĩa kĩambĩrĩria mĩaka yarĩirwo nĩ ngigĩ irio na nzige ama ni nzi ni ngigĩ tukiuga mĩaka ĩyo tũtingĩtara what for mũguo mwanjirie gũtara mĩaka harĩa mwagĩire acirika tondũ ndĩrona wega twambĩtie 73 74 1970 definitely mwagĩikaranga mũtarĩ acirika twaikaranga tondũ nĩ twathiangaga ũguo tũkona ũmũthĩ mũhothi ũroka 15 bob ngoria apostle no ũhothire kĩng'ori tũrĩ erĩ akanaga kũmbicana tinie ngamũria tuma na ũgũkũ na muma inyuerĩ tuma tũrĩ erĩ ciringi 15 what a shame of the founder I've never seen that mũgĩkũngũĩra mĩaka 26 na rĩu tũrakĩrana tũtingĩkũngũĩra ũguo nĩ tũthiĩ Naivasha twethe mũkawa Naivasha nĩ kũrĩ mĩkawa mĩega biũ akiuga Naivasha here we come tũroyo gĩpikabu gĩa kĩmemia nĩarĩ gĩpikabu and road wothe gĩtikũmwaragania kĩu no gĩtũragithie no Naivasha ABC no rĩu apostle nĩ akĩrathimĩtwo na ngari agũrire kũrĩa kwa Mr James Wong Express Stage akĩrathimwo na ngari gwĩtwo Nissan Murano KCN nĩ ngari njerũ ĩyo no rĩu chairman no agĩkuo nĩ gĩpikabu cio ti njerũ no ti njũru ya mwaka mwega rĩ ningĩ nĩ twĩyũmagĩrĩria kuga ngari ti number plate ngari nĩ injini ona ngirogo nĩ ũngĩcera nĩguo kwĩrwo ngari nĩ injini ti namba no rĩu no kwĩhĩngĩca mũkĩingĩra Murano chairman ndagĩkuo nĩ pikabu I cannot ndagĩthiĩ na macica ngari ĩrapakwo handũ ũkona indo iria ciramĩcema nĩ ngui mbũri ngari kũgũrwo nĩ ngui cia itũũra ũgĩkona ngari yathi kũnungĩrwo nĩ ngui amba ũmĩtheme yo no ĩkũringio ta ũrĩa ũthecagwo tetanus
Dawa kurihwo. Na mwene ore. Nore ndungihota guthoma number plate. Kone ile itagwo hit and run. Tondu na guko thutha ringi. Yani nire indo ciothe. Na guko thutha ina nginya thumu. Aikone KZQ or no KZ. Q ne thie kene thumu. Kiuka hari. Na nä tharĩku rä u nä atumia a kanitha anyina wa cipora anyina wa njeri matondärwo na gå kå thutha tå kä guthwo ke Naivasha rä u mwä må rano-inä rä u niä ndä murano aya nao makindä rä two pikabu na gå kå thutha o acirika yes tondå aposto rä nä thu twambirie kanitha nake hau kana nä å kuona nä ningä ikio harä a thä I cannot ndå ngä thi na thara yeah the chairman himself yeah nä kumä ra twathi tågatonya må kawa aposto akauga nä å rarä ha I got the bill må ndå arä akä rä a kwenda må ndå nä arä akä rä a kwenda yeah må kå ngå ä re kanitha mbä tå karä a tå rä te wega rä ngona ä no mbirå aiko nä athakire ga 50 kä ndå 50,000 plus nä må rä te nä tå rä te mwakä rä a ta iruga nä twarä ta iruga piå 50 rå gongo rä 50 kwambata rä nä må rä te piå arabu må karä a tå nyama twä ho å rona ä no nä retwo thamaki no ndä nä na kamåcamo ga thamaki nä igä rä irwo na inya moigure ina må rä hi må kiuga må ndå akå rä a kä rä a atarä arä må ndå akå rä a kä rä a atarä aria ngamiri akauga nä rete Soviet na chai akå rä a kä rä a atarä ona na mwä Naivasha må kawa wa goro reke tå tarä te piå tå karä a aposto akauga atä rä rä hä ndå athiä te kå hunjia na gå kå Madagascar nä marehirwo seafood etagwo karamari Madagascar gå tungata karamari rä nä tå nyamå twä ho tå korwo tå hana ndino ho tå gatinangio rä u nä må kå hotana natuo inyuä rä u aposto nä ambä rä ri gå theca akä rä aga na noigua mbirå ä rorete 60 rä u egeire 60 aiaiaiaiaia ngamiri akauma hau nja agatahä ka atä nä airio ngoro nä seafood na ithuä twä haha tå må kå rä ire maitho tå kä må thimä ra bajeti yake arä te kä ndå 8,000 wiki tondå akå rä anagia kå rä ania seafood ciokauga aira ngoro nä tå comoke hau nja na kä memia tå kamwanå ra må rakä hå ra mwana å rä a å ngä nä kä mwana å yå nä må kä gu gå kä rora gå tirä hä ndä tå ngä korwo tå rarä å wothe å coke å tahä ke kå u nä kwananga mbeca cia aposto I've never seen it narä te ngiri ta 8 ä yo akä rä thimå smartphone ya 4GB RAM nä må kå må tå kania hä nä akaringwo hä kä memia mwä rage watahä ka kwanja hakuhä nani koguo akä rä gå thoria ngui njohe å gathiä å kohora ngui å kerå mithia ngui njohe nä seafood cia må iria ngoro etha 10 irokire emå hiå hä re nä matå akaigua matå me mahiå abu ya å rä a ringagwo kobi he makobi metagwo manjemanio å kaigua matå me maibu gå tå kå me gwahingana å gathi kå hingå kä ra gwaku å tindaga å kä å ni gå tå kå hingå kä kå rä a kå hinganä warä rio nä må ndå å kaiguaga karä eko
Mogo kuma Nyeri aroria kanitha wanyu kana nĩ mũrarikuruti aingĩre kũu no nginya ũkorwo wĩ karate nĩkĩ karĩ kwa bara aca for self defense ũguo kara no kaumĩre ndagĩka o yothe no igua watũrũkio ritho nĩaratothorirwo ritho ũguo ngatikũhoreru we kana kaigua konkong yahĩtũkĩra mũtũ ũkĩruta wĩira toka hapo who are you Bilisi Bilisi Chindwe Pepo Atagwo the Outlaws rwĩmbo rwĩtagwo Martina wakameme kayo kamwe Kwigangara njĩtagwo board chair Gathaye Dennis na nĩngetwo ithe wa Nderitũ aka the best chairman chair thaa ikũmi na ĩmwe rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 12 gwa kameme kayo kamwe nĩ wagethio nĩ ndonda ĩtagwo Tony wa ngari yake Wariro Sacco KBU 245P Wariro Sacco ikuwa kũrĩa mwena wa Kikuyu gũthiĩ Kiambu na nĩ ngari ici ndereba machinery Wariro Sacco na ĩngĩtagwo Matara Sacco ina Matara nĩ rĩkuwa Thika gũthiĩ Ruiru kuma Ruiru gũthiĩ Kikuyu kuma Ruiru gũthiĩ Kiambu na nĩ andũ twendete mũno especially Toyota Shark Ocio athia na Shaki Ocio na Shaki nĩ kinyagia 120 ĩyo gũteng'era ndũnjũrie nĩkĩ gĩtaũra njĩra we tia ũtinda ũkiuga boxi haha ici nĩ Shakiria wĩiguaga we ya 98 arĩ ngari nyũmũ ĩno hĩndĩ ĩcemania na gaviti bara yoguo mũtindaga mũkĩonania atĩ maika nĩ karinge gaikie mũtaro Katabe tũhũre ndurũ tũnengereria hotania 300,000 mũrata wakwa wĩtagwo James na nĩ arĩ Shaki na njĩra nĩ tũmenagĩrĩria Shaki na ngari ĩyo ĩ maica ngari ĩyo nĩ njikari Shaki ndĩcokagio riko na ĩgacoka bomu na ĩgacoka na he ingĩ cikorwo kũrĩa Mombatha na ĩkarĩmia ũkona yoetwo na thutha ĩikarĩte karenda gũtahĩka Mombatha nao nĩ ũru Shaki ya kũũra Mombatha rĩ nĩ ĩrengagwo mwĩrĩ ĩgatuo pickup yendagie kabici kongowea ũngĩthiĩ Mombatha na Malindi rĩ nĩ ũgũcikora ĩtemetwo ĩgatuo pickup ona Kiambu ndũngĩaga mũndũ ũreka ũguo ũgakora rĩngĩ athondeka nayo mĩhũri ĩgatuka ka mĩhũri Luka ya mĩhũri Egetobe tũheane mbeca DJ 254 tukanio mũthaka mũno wa DJJ thaina wa jukebox gwa kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaye Dennis na nĩngetwo ithe wa Nderitũ aka the best chairman East and Central Kenya chair Thengi nĩ gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya ona ũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya SMS na mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme FM official nĩ tugire gũkũ twĩna mũthoni wa wanja nĩ ona tũtereba harĩa Kameme FM official tũtiriganĩirwo mwana ũyũ witũ nĩ akiraga ũguo agathiĩ agatũgũrĩra ndupia ona nĩ tũikarire gũkũ mũno agatũrehera ndupia tũgacokia mata na cocktail ya kĩgwa na ngeithi cia kuma diaspora ya kũrĩa Doha Qatar wonderful no ageithio nĩ my brother etagwo Joseph Ngogi Kahiu Joseph Ngogi Kahiu kũrĩa bũrũri wa South Korea nĩ uga mũgeithio South Korea we South na North wa Kim Jong Un nĩ North
Oce Saudi. Oce angehinga ritho nĩ ũkamenya henya mwĩrenda kũribũrwo handũ. No your brother Saudi. Yes, Saudi. Ndari nothi. Yeah. Nothi jiwa kũrĩ ũngĩkĩra nguo hana ya president nĩ ũgũteng'era. Ũngĩthiĩ handũ tumĩrwo kitenge kĩhanaine na gĩake. Nĩ mekĩra makuo meho maraihu. Na mĩbuto straight. Mĩbuto straight. Nĩ ũkwenyera kũu. Ũkũrio no kwĩrire hũre father president. Ũrenda gũkunĩka mũnene. That is impersonating. Ikore Saudi nĩ sawa. Yeah. Ũguo manjĩtie gwĩtumithia thuti cia kaunda ta president. No ũrĩa no thi nĩ ũgũteng'era. Ũngĩraigua wewe. Ati unaitwa nani? Who are you? Who are you? What are you? What are you? Ũngĩrũgamĩra Haiti. Ugage hey. Sikuwa najua. Unajua zikuwa social media. Aje mbona njugu shimutoka na axe kule Doha Qatar. Yes. No ageithio ni cowboy yako ria moranga etagwo George Kuria wa MCP. George Kuria. Nkageitheka sana. Geithia wa Derito hau. Ndageitheka. Na muini ura etagwo Psych Junior. Psych Junior. Simba. Jeshi mwegoko. Kana. Ucio. No akaya oguo. No agamba oguo. Oja hau harĩrĩ. Ni uracekeria mugambo. Oh. Taine gaka. Ndukaine. Tete mataine. Kugeithia na ireka sana Irene Rock na Karisi wa Vista. Yes. Samuel Kigamba dada kuona John Shege John kuma kule Githumu the coffee agronomist. Oh yes. Nani mwingine hapa PK wa Mso Huruma kwa Shifu. Ako huku Muigai wa matunda ni akugeithia wa matunda. Yes. Akoragwo harĩa Zimmerman. Na mũndũ gwĩtwo Simon ni akugeithia ndageitheka Pius pianist arauga UK tuned no ne United Kayore. Ni ageithania heka ne tumaga nguo harĩa Githurai 44 etagwo Mr Leviticus auga akoragwo store 94 ngira ni atwerethera harĩa akoragwo store 94 Eyo ni namba ya duka gwĩciria ni thoko eno njeru ya wiba sana na wako Githurai no gutumirwo ngeithi-inĩ wa boy wa 7 dishes polling station no raikia kura ti wiki wa kura maikaranga ũguo kauga ũmũthĩ reke ngue irio ndikoretwo ngĩkua irio ngĩthiĩ cukuru ndwĩmbungue ũgĩthoma kagũkohĩtĩirie ũ ndahĩtĩria ũ ndakua irio ciaku ũrĩa waini akiuga ndahĩtĩria ũ ndathi capa China na nĩ indo ciake ararĩa ũgakiuga tũrarugire chapo nĩ ũgũkua chapo and greens ndio ciĩtagwo greens terere kana thũkũma thikũ ici nĩkuo ũiguaga mwĩ harĩa ũguo mũkĩhũra nyama mbara tũrete greens tĩrĩ ciendaga greens wakua wakiuga reke thinde cihũre deski-inĩ wacihũra deski morning prep ũgĩetereria mathaa ma ranji makinye ũgĩetereria mathaa ma ranji break ya mbere ya gũthwo rĩ he arĩa maiguaga matingĩeterera reke ndore cumbĩ okũrora ona wĩraga nethiki nĩ inaga irio ikaraga na ciothe andũ haiharaga nĩ ndĩ haha andũ acitĩke ciothe rĩ reke ndĩciga handũ safe reke ndĩcirute nyambe njame njoke ndĩcicokie njuge nĩ ngũcamĩte citanagwa he arĩa metagĩrĩra break ya mbere ya kerĩ ũkaigua hinya nĩ ũthirire wa gwetereria na mũthenya nĩ ũraihire wakunũra kandici ũgacũthia ũkona cirĩ oho reke nũme makai merĩ orerie njoka ũgĩkinyia ranji rĩ he kĩndũ
ndio ninire urona haria thi handikitwo made in China China ndio raji yaku rĩu made in China riu ni gwathiaga uguo kauga atiri riu ni ngutiga maundu macio rweka yetagwo Mwangi twamitaga Ngeso na ni komenta muno hau page-ini umegeithangagie igakigana Ngeso ri no akuire mukebe DC mukebe ladies ino lunch box agathie akuite wega ngima yake na greens akamihura desk-ini pa aria mabuku mabangagwo mabuku mariganagia na irio mariganagia na irio gwiciria riu desk hana bed sitter no hore iga giciko ugethi no hore tiga iratu na jombe tiri na bairo iria theruku na rura rwiho twahuthagira kurenga ikondo orure yo no yahuthika kurora mwarimu kumucema kamuroro guo kona urona arimu atatu umeyete ha maitho-ini nawe kei yakinya unothe warorire mwarimu na rura uthondekerwo mũcemanio nja stadium tugacemania kuo na aria mandika na bairo cia marangi mothe he bairo ya red ya kwandika heading ya black ya kwandika na bold na ya blue na ya green Ngeso ri ni ya DC pa break ya mbere ya kuhutia DC asa ya keri kauga atiriri reke ni confirm kana sirio ho akainio agathusha ya rajire itia kururia ngima yake athi akehithe kamuti-ini tondu riu he andu mahoyaga indo cietagwo ngwamu ri ni ta gukwamura mundu ucio aragukuite irio ukamurumira tunini ukamwikirira guoko ndagatindire na riu he andu matuikaga entrepreneurs mundu agoka na mai tondu thukuru nduko mai agoka kwira ndina mai uhe ngwamu gwikirire mai yo ni handi ciperia riu Ngeso ri ethi wa kamuti ri riu ari raji yeni agakunura akona ihiga ateiga kumbe he mundu urokire ho ri ida kiregire kuria akiregire abasi ndeterere raji ni uria kiri discipline uria akunurire na aria ciothe na mutheca ihiga Riana muka wa roti muka wa roti Reo gurire agituika ihiga ria cumbi Ngeso athandire rubu tukirigwa he anake thiko ici kamathiete oru atia niki ndire irio emuya matwende muritu manjikira mahiga ongere calcium atirivio na ihiga ikumire mwe na 37 agĩtindeire ihiga headmaster agoka akiroraga no wina runyeni mimi hizo ni zangu nilikuwa nimeuma ndo irio cia Ngeso ciuma na nyeni Beru
Thero ngana ciaumire Murang'a igithie Gatundu North. Ojie ciarugire Chania. Ciaringire Chania. I've never seen it. Iragagia andu kuria Gatundu North. Yes. Anga iroka ciukite. Ucigoka ciukite uguo cingire Nairobi. Guku itingiona gia kuria cingi. Guku nicio ingireo. No maya cikoingira highway. Ni weru wa mahiga. Ukaringana uwe kaingira windscreen gaikaria giti. Igakororo nguo. I've never seen it. Kuinge tuo gitowero. MC. But Stay young with your rock and rollin'. Roro nero wa Don Williams, the gentle giant of country music. Wetagwo Stay Young. Stay young. Na rwa tukinyiria thinacara ihandite ka. Stay young ni kuga atia. Ndukanetikire gukura. Ni kuga muthuri wa miaka 75 utometie mukonyo. Ona miaka yathie ri. You stay young at heart. All the best things in life. Wala baito ba Kwigangara ni bathira. Ni maumachio. Ndona wangoi oka na mohoro ma thinacara. Oh yes. Sasa hapo ndipo tunakafunga. Tunakafunga? Yes. Tusemanie kule Homeland.